ni there. Yes. No na guku nja uti wa ndiriri nenda gukuonia ati kou muno akouku na lakini ndani yake ni hinga iria cia turaciaragirio ni Kristo we mwene wanyita na ndikio ekwata kuruga makauga we maku maticokaga na tondu we nduri wa murio make ni mari kwahoyaga ri ni no amenya no akurugamiria make tondu ni agukwira nie ndatuire hoyaga ngacemania na mundu tawe ngai ahe mundu tawe muthuri tawe na okamwira no au no rugamio mwire ucio no nginya korwo ti ngai wakuheire agiko ngai akwaire mundu ta ngai acokeria mahoya hayo yondu angikwira hingite mwena wake anyita no gutuika ati mundu ati ni akira ni akwira ati nie riu ni nguthi na ngakumuria riu itua riu wakinyaniria atia ndaritua tondu nie gukuringana na uria ndwiritie na ngakorora na ngakuona ni ati gutire ihoya ona rimwe riaku uhoyaga rigacoka gutire nake ngai niwe muhingia wa mahoya njohora yakorwo uguo niguo wona wega wakeirwo thie reke ndithie kura wakeirwo ngai agutongorie kuria uguthie ngai ucio wauga tu ndahingagia mahoya makwa ni kumenya itandamenya kohoyaga uriku we na ngukira tumathie muno niguo ndakurekereria giko kiu nikio gitumi tu wikite wega muno ndakurekereria na kuhora na ngoro yakwa thie wone wega reke gathomithie ciana ciakwa ngacirute public primary school ndi kumatwara private ciari angi we tigwo hau na kwaria aguthie atie na nginya ciana atigire baba wanyu tondu ahoyaga mahoya make makomena Renvoid thoguo andikitwo marked for demolition mahoya make bari na Renvoid matiakiraga iguru wake wasiringi but whatever some of these people might be saying no kwira atiriri you are not ambitious most likely ne kumwira you are not ambitious ti mahoya maku you don't have dreams you don't have dreams ti mahoya maku matacokaga o kana ni waragia na kanua ni waragia but no cieko na cikaraga gutwarana na ki na ciugo ikaraga gutwarana it's the same message that they are communicating is only that jere wagera ni ho njuru ni agukunina pio gukwagithia hinya gukwananga na kuonia andu aria angi atiriri gwe itomire wiki tari muthoni aiguite ta kiu gikiri kiiganu yes vio gya gutiga yeah